ngatho cia mwanya mwirore ni ugothiite na mbere guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi ngagucokeria ngatho ni utwaranite na ithuĩ ari tabarĩra ya muthenya umuthi ya gikuyu rucini kuria turariria maingi megie githomo na makiria system ino njeru ya githomo na muthenya wa umuthi ino ni mugeni wa mwanya uria uratutariria na agakorwo agituthomithia muno makiria kiria tugiro ni gukorwo tukirora ria turathi na mbere na mathomo maitu. Mr. William, ni wakorwo kiuga hari yari ni mitaratara kana the 8 points ciĩgiĩ gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ kuo. Taru ono odora magerekio na njĩra nguhĩ. 844 ĩrĩ na kila kĩndũ kĩrĩa kĩrabataranagia. Na niĩ ndekire ũthuthuria na nĩguo matũma thĩinĩ wa thesis ĩrĩa ndekire ya masters. Na niĩ ndathuthuragia 844 na ndameringithanagia na philosopher ũmwe. Irũmia ma philosopher. Ndameringithanagia na philosopher ũmwe kuma kũrĩa Brazil tũmwĩtaga Paulo Freire. Na Paulo Freire neugire wega muno. Ũngĩenda gũthomithia mũndũ, thomithia mũndũ kũringana na mathĩna marĩa namo, we mwenyewe auge nĩkĩ arenda, ucoke mũturĩinire wĩra waku no gũgĩkate no kũgaidi mũndũ ũcio. Ũguo mwarimu no kĩndũ kĩmwe 844 ĩngĩracenjirie no kĩndũ no maũndũ merĩ. Mwarimu atige gũkorwo niwe ũrahe mwana kila kĩndũ. Akorwo we niwe nĩ ta coordinator. Itoria twina producer witu haha aratũrehe ikayu uguo niguo mwarimu agirwo ni guikara no rungira-thire 844 ira turari nayo mwarimu ari koigi uterwo no ri auga ona igwa mwana akora mwarimu alisema maundu macio mo mangireheririe mwarimu akorwo hana ta coordinator wa kirathi nona undu wa keri ni gucenjia mitaratara ya mithomithirie ti ule mwarimu arakoragwo okaga na ibuku akamuhe noti mukandika kana lecturer agaikara haria njukua-ini akamuhe maundu mukandika mwakinya hindi ya kigeranio mukamucokeria maundu macio no mo meritu mangireheririe na no karikira mangiracenjirie na macenjie mitaratara ya guthomithania. The structure was very okay. But ukiringithania system yo hau kabere no ikuore ciana ndĩona ta muno makiria ne maraingirira muno gwika maundu practically gukira gukorwo magithoma. He kindu kimwe gukwira na ni gukwira wega biũ gutire hindi unginyonia wira wa moko utambite guthondeka hakiri na nikuhire na nikuhe muhano umwe ungithio muthio he makanga maria makurehegia ngari wi ngari-ini mundu ucio igwa kwariria atia araiyurie kwenda aria mathia gwikira ngari-ini hari uguo athia akwarageria atia uria kwenda mitugo ra makorogwo nayo na makinjohere mekaga atia mekaga kuringana na uria hakiri ciao iramera to muthi thire kwa ica ngari wona mundu ucio nginya marakuya iguru gitumi niki thina ti wake na thina tiwe thina ni haha ni hakiri na gutiri hindi ungiaje guthondeka moko ma mundu ati mwe skills utambite guthondeka hakiri ciake na ni uri ndiraheanaga na gogwoni wakwa atiriri na mundu gwitwo Professor Magoha Ajigue na munata wako gwitwo Zakaria Kinuthia urora nominate gutuika CA wa githomo Ajigue miaka ino iri tondu magiturate William Ruto ndakirutaga wira miaka ino iri William Ruto rere minister wa higher education anyihirie gwituka mwana ramwa form 4 athiete university nio mangirarekire mundu athie college athie university mundu ririe mugima riria akota kwiyethera maundu ma marahera ciana ici nini aciari matarahota gwika atwarwo hindi guthomithio skills ambite guthondekwo hakiri ciake na ambite guthomithio hakiri ciake thiori acoke ru erwo ihi no nginya uthiege mwaka umwe kana miaka iri ugeka practical na niho thirikari ya Jubilee ndio niko matereire makinya maugite ni andu aria mauma university ni maretoragwo internship nigetha magakahota gukona kindu twitaga skills iciru kire wathoma thiori ukahota ku implement practically ungirora system ino ya education ino njeru ino twinayo muthini ekorera gutuika gukorwo ari muthini na ito mwana wa gitonga mendera gutuka mari itonga tondu mundu ure wigicagi kuria no amuranga agure anga kireyoni angagure ki mundu macio mothe reikirie muciari na muciari cio nginya nyumba yake ndahotete kwirihira ndahotete gwetha mutu wake wa 50 o hwaini ucoke unjiri atiriri niwe ndina wira na wewe na wira ni ukota kugurira mwana waku mwana wa gicagi ekugurirwo no gap yo marauga ati ni ku bridge ekwendera gukatia gupanuka uthi na mbere marathondekete TVET colleges gutira mundu ucithiaga aria mathicimara maracithinia nini
nginya imwe ndirigwa Zakari Kinuthia akinegana na gukumuranga nona ni gwika undu matari na mibango matabite gwiciria the consequences ya maundu mani mariku na niho ndirakwira twathi uguo tuthiite gutiri ungira mwana wa gicagi ati kuna lesson cia gukoma cia nathari niguo ndiraiguire uria ni akoma haya guku ni muramahe makondoro ara makomera nginya tiri ara makomagira nginya magunia ucio ningi mwana wa uyu wa guku tauni kana mwana uria makiri na indo mwana ucio ndai na mburi arakati ararora guku arareithia guku gutire mai arathirwe gutaha gutire mugunda arathie kurima uria wa gicagi handu hoke maundu macio athia kurima athia kurithia athia gwika ona kira arirituire ne gwika atia ni ariganirwo to nginya guteirio cia gwika ki practical icio ugu kuringana na woni wa kuthirikari rege gukora gicenjia system ya githomo system ino ya 844 magracenjire curriculum na macenjie mitaratara ya guthomithia no 844 ikari ogu ino njeru ikurehe mathina maingi muno ona gukira maria twinamo tondu thina uria ori na 844 wakwaga resources wakwaga arimu raigwo nginya kuri marauga na nitagutiri matirikiririo kuhuriririo na nijigwa muno ni dida support socioni no gikigia githomo ndira nake 100% itondu ari wa mbere kurigana na system iyo njeru tore hamwe nake na ni kondo mwethe mureha nigetha tote gutariria wega tondu system ino njeru it is so overburdening na very expensive na effect ciayo mugacigwa miaka 10 guka and it will be very negative na ni ukajira tukigo horo wa system ino njeru reketugire horo wegi career choices muno makiria mbeu njithi guku bururi-ini na turona andu aingi ni aria marathoma mundu ni athie thukuru no athie college no athie university ni wathoma ringi kindu kiria wathomera ri no waga wira ukoda ta wahitirie ni gucagura kothi yo wathomeire kana ringi ugakora ringi market ni floodite tariu ta kireno itu ya media thaici gwa kahinda gaka ni floodite muno na no turakihati thirikari no igugithi na mbere guthondeka mieke ingi nigetha aria maragithoma tondu no maragithi na mbere na guthomera uhoro wigie media uhoro wigie career gucagura niki mundu agire ni gukorwo akirora undu wa mbere uithi gucagura career ro acagura wagire ukomba kurora ni wendi waku wa ngoro ukienda gutuika ki ukenda gutuika ta wacira ta philosopher ta wacira kana wakiri ta wacira tondu maundu macio mundu ragika ukenda gutuika ki no ote ku advise mundu rimwe atirire ugicagura career yaku tarora ndukambe kurora kwandikwo tarora kana career no ikuhe undu ungi tiga kwandikwo turongo ni ta thaa ici uguo tuna mathina maingi muno magi bururi uraigwa ginya rama atongoria bururi uyu ginya kambuni ciao nio matongoragia kubutana wathinya makimai nduka iria cirari kuire ciratura ku cihingurĩtwo ciarĩkĩte andũ ciothe nĩ kũhingwo cirahingwo economy nĩ thũku ya bũrũri kaitũ twaragia maũrĩa kũrĩ ũguo mundu wothe ũngĩrora ũke gũkũ okonetaga biacara gaku iga haha barabara thirikari iroka na maũndũ mayo nĩ waiga barabara ũgetio insurance ũgetio license ũgetio kĩ nduka ciaku ikokaiyuma mũretwo ciothe tari ũngĩrora nĩ kũrĩ andũ marabutirwo wĩra mũno harĩa Gĩthũrai marabutwo ha Kasarani ona iri no maragibutirwo ona tauni no makoma hana thia ũngĩthiri barori urakora mũndũ ekete education no aracaba kindu kiria advise mũndũ na nĩ maũndũ marĩ ingĩmwĩra na nĩ macio nĩmo ndoraga na nĩmo ndachuzire ndakarore kuga atĩ career ĩna andũ aingĩ atĩ kana career nĩ ifurandĩte acha tarora atiriri we mwenyewe niki ũngĩenda gũtuĩka when you grow up kindu gĩa kerĩ career no ĩngĩkũima wĩra wa kwandĩkwo nĩ atĩ angĩwe personal ũngĩhota kwĩkĩra ucoke wa ũndũ wa gatatũ career ĩrĩa ũreka thikũ ici Kenya tũitaga na mĩaka 60 miaka 60 aikorwo we ni ukwenda gukorwo na career igakinya miaka 60 ukihuruke no ugicagure career ya ukiandikwo no ukarora beyond that after 60 years ni ati ungi ingika ni kwa ice becho kigicagie ni kwa huru barora tu ya huru wa kirita mundu anaye huru barora gicakuri ucoke gicagie ungirora career ta ya media kana ya watho kana utuika mwalimu ni ukwaje cukuru ciaku hai uhoro wa watho ucio uga practice ginya rero gathi gaburi nona tondu na itore ona ndi mukuru na miaka igana rimwe ta moi no ndi muraga rehe injaine mukamuria ati ni handira saina no itena maitho igirira haha nona uguo mundu ni arore kiria arenda thiini wa ngoro yake
acoke arore Kario kana no imuhe wira kana Kario ya muhe wira hari undu ungi ingikuria akahota kwirugamira nginya meke yo ya thutha no ndakauga ati Karia ina ni hari mundu kuga atiriri ringi gucagura Karia na korwo ni muranjira ngoro ngiende korwo ni wendi wako wa challenges ciekuo gwika atia aciari nio marutaga wira ucio muno tore njugaga nĩ gũgĩtuĩka wakiri nĩ mĩaka ĩngĩ 10 kana 5 ĩgoka nĩ gũgĩtuĩka professor na nĩ gũgĩtuĩka ndagĩtarĩ onokorwo ti gũthondeka andũ mĩĩrĩ nĩ thondeka andũ meciria kũmakunũra tũguo tũramakunũra ngĩkũmahe gĩthomo kĩu ndio ndagĩtarĩ bado kiu nĩ kĩroto gĩakwa gĩkinyanĩrie ũrĩ ndagĩtarĩ ndio ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ wa gĩthomo kana ndagĩtarĩ wa hau nĩ mũhĩtagia ndagĩtarĩ wa gĩthomo hana ndagĩtarĩ ũyũ ũngĩ wa ndagĩtarĩ wa gũthondeka mwĩrĩ to tata ici uguo hakiri ndia kunura ciandu nima ndio ndagĩtarĩ na nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũthondekaga andũ meciria no ndagĩtarĩ rĩu ndagĩtarĩ wa mabuku ithu tũgũthomithia andũ nĩgetha mohĩge no ndagĩtarĩ nĩrona rĩu nĩ ndĩ group ya mũndũ tũra mĩaka 7 ahotaga gũthĩnja andũ rĩu ndigĩthĩnjaga andũ physically nĩ gũthĩnja andũ kĩhakiri na gakuria haha wĩcirio na ũgakinya harĩa ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ aciari nĩ tũtindĩkagĩrĩria mũno ciana citũ tondũ njuga tondũ ndiĩkire medicine ndĩngĩhigia konyerete mũno nĩguo kũrora kana no gĩke medicine nĩgetha kahingia kĩroto kĩau no gũkorwo ngĩhĩtia tondũ ndĩrapushi mwana ũcio kĩũndũ kĩrĩa atendaga tondũ thikũ ici nĩ kĩhutagia computer mũno thimũ nĩ kĩra operate nĩ anjĩtie gũkorwo na karatathi cia gũswimu teithia mwana kũringana kĩrĩa arenda we mwenyewe no mũgaide na hau nĩho gĩthomo kĩũragĩrwo na nĩho 84 andũ aingĩ maroragĩra nĩ tondũ ũraforce mũndũ gwĩka kĩndũ kĩrĩa atarenda no ũngĩhota kũmaster mũndũ ũrore njĩra ĩrĩkũ nĩ ũkũhota kũmũthomithia na ũhote kũmũtara ũguo tiga kũrora mũndũ atĩ tondũ ũrore wacirwo mũthĩ tondũ ndareka digiri 4 nawe wĩke we ndũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩke amba ũmenye gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũthome kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mũciari ũrĩa wĩna mwana thukuru tha ici na rĩngĩ mwana wake kana mũno makĩria arĩa maracagũra career choices arĩa maracagũra kothi rĩngĩ mũndũ angĩenda gwĩka arĩa no akorwo kiugo horo wĩgiĩ maita maingĩ ciari by the way nĩ matindĩkagĩrĩria mũndũ ũgakora rĩngĩ mũciari arenda wĩke ũhoro wa nursing na nĩguo ara insist tondũ mwana wa nyina acirwo nĩ arathomire no nginya nao tuĩke nurse guo arona wĩra na arona wĩra kariganĩrwo no matikombana kiugo gĩaku kũrĩ aciari na kiugo gĩaku kũrĩ mũyuthi wĩ hau nja kiugo gĩaku kĩa mũico ngũmera atĩrĩrĩ he mũciari he mwana freedom ya gũchoose kĩrĩa arenda no nake ndakona freedom ya gwĩte muonererie no muonererie no achoose kĩrĩa arachoose gerie kũmũtaũria na nĩgetha ahote gũtaũkwo to kwĩragwo atĩrĩrĩ ũnini ũrĩaga ũkũrũ waga gũthomithia mwana ũcio kũrina ndagagũteithia nĩ tũrehingũragĩra kĩmwana gĩakwa ngari gakĩhingũra gakĩra na kufungulia saa hii lakini ujue nikizeeka hii ndio kazi yako sasa thire no nginya wĩke atĩa thire no nginya ũkariha ningĩ mũyuthi ũcio ũkuĩte ngoro harĩa ambe amenye arore mũtũrĩre wakwa ta wa Wachira na athiĩ njethe William Wachira athome rũgano rwakwa into detail tondũ nĩ rũkorwo rwĩ media-inĩ mũno athiĩ athome ndĩmwĩre atĩrĩrĩ he maũndũ mana agĩrĩirwo nĩ kũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na maũndũ maya mana maumanĩte na nyamũ inya na nĩ ngũtarĩria ihenya mũno nyamũ ya mbere ĩkoragwo ĩka ant ndio tũgetaga na Gĩkũyũ anti tumitaga tena Gĩkũyũ reke tumite uguo nĩ megwĩtaũria itanant mũthwa gako gĩkanyamũ kanini mũno no nĩ kahotaga kwĩharĩria hĩndĩ ya mbura rĩrĩa ĩgoka rĩrĩa winter ĩgoka ũguo kĩharagĩria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩkũ thĩinĩ wa summer rora mũtũrĩre waku wanjie kwĩharĩria iyo nĩ principle number 1 preparation principle number 2 ĩtagwo positioning nĩ tũrĩ nyamũ ĩtagwo gĩtore gikorwo kanyamũ kanini gako kahana gabĩa no gĩtore gĩtirĩ hinya wa gũteng'era kana kũrwara nyamũ iria ingĩ no nĩ gĩthiaga gĩgaka nyũmba yakĩo gĩkamenya ndaikara gũkũ thĩ ndikota kũrĩra nyamũ ici nĩ ikũndĩa ndahota na ndihota ndina hinya wa kũrũa ĩgathiĩ gaka nyũmba yao mahiga-inĩ na ũngĩkoraga gĩtore nĩ ũkũruta wĩra mũnene mũno wĩmenye umenye weaknesses ciaku na strengths ciaku ukona kiroto uramenya gutie mundu ukihota gukidestroy kana gugithukia to nita baba ni anjiraga ihitie guthoma muno tia gugika atia ndari koira wangirire kanja he ucio ni wira wona gathi ona ndere to thige ke nursing ngirega
nona koro mothe ndamubatire uri ekaga ni ndemenyaga na ngamenya inyuaragia ndacokera mumo maita matatu makanjira we ni kuruka oraguruka no ni positionaga umuthi ngithigecia githi matiuka kora ini kungeithia umuthi thirite ko muheshimiwa na marito maria mangi undu wa gatatu na ihenya muno ni kihuruta grasshopper kana locust ici turona locust kireka ndikumbuka yombukaga ni hope ihopaga ikorwo na ritho very sharp ethie karora ikona mahuti makine inoguo ikamenya ruhuo ni hiri rukite ikaruga iguru ikabururukia mathagu mayo igakuonera ruhuho nginya haria cirethi gwethi uguo haria cirigwethi uguo iria kiria giothe ki hau ikanina lesson ni tukorani ni riko hau na ihenya ati no ukorona opportunity iguthirurukiirie andu na niho njugire mwana wikio ndagaga muthambia na mucii wikahi ndukagwika hatia kurigwo mutwe riu rora opportunity iguthirurukiirie ona korwo ndo inacio cikinyange ikurugie uthi kuri urathi tore wacirekire ya mwisho ni gwi produce hana tanya mwigi tugaga itagwo grasshopper no not grasshopper itagwo spider tugitaga tena gikuyu boboi korohana boboi ugithie White House ugithie America White House uthi uhumo aburi wa Kenyatta maikaraga no uri na boboi ona guku no one boboi todo boboi is a very hard working creature nikiru gikona hard working muno arafu boboi igithie yake rurenda royo haria utharurie wauma nja wacoka ukoraga yakite oguo motivation oguo rurenda rurumaga na thiini nikio rutathiraga ona wa momora igacokia oguo we wita mundu na wita mwana kena wita muiritu ucio kwite ngoro haria tahana boboi ati your motivation irauma na thiini waku noti na nja yaku tonjuga success is in you not on you success is thiini waku ti iguru riaku uria muranyona ucio ni thina wanyu uria murangua ucio ni thina wanyu no ni njui kiria githiini wakwa ni kinene na githaka gukira kiria inyu murona na maitho manyu maki ma mwiri ne thank you muno ni wa ni ndathoma maundu maingi by the way na ni ndikwe no ndathoma kaundu na muno makiria hau watugwetera uhoro wa ko prepare position hope na ko produce ni ndo cia bata muno tokoro tugithoma muthenya wa muthi na ngehoka ati mwiroreri wa muthenya wa umuthi onawe uma na karamu na karatathi na ni wakorwo ukiandika maundu macio nigetha ukorwo ukimahuthira nigetha uhote kurugamia muturire waku gutira makania kuria umite gutira makania hari ori umuthi kiria githiini waku kiria urarota gutuika kiu nikio ungituika fata niwe etiki ugu nigo ndathoma kuma kuri mundu gwitwo Wachira namaje ta professor Wachira ne fata niwe etikie no gie na hinya wa guthi na mbere na ugi atiri nie ndirenda gutuika mundu buna na ni gutuika but uririkane no ginya urute magoro ikonia nigetha utuike mundu ucio no riganiro ohoro waku gate nie ne guteaniria kioneki giakwa ni undu wa mathina maria ndiragerera macio uriganiro nimo hau niho tugutirihira tafarira itu ya muthenya wa umuthe wa uhoro wigie gikuyu rucini ngatho cia mwanya niguo wanyitanira na ithuĩ na ngehoka ati muthenya wa rucio twakorwo tugicemania nawe oroha mitambo-ini ngai atukinyaniria ngatho cia mwanya kuri mugeni witu Professor William Wachira ni undu wa guka na ngehoka ati no ikorwo kiumiriria mbeu njithi aria me hau maraigua ni muturire wakwa ni ukinyete muico thengi muno ni undu wa gwitikira guka na gutwariria ona kunyitanira na ithuĩ agicoka na kwanyu geithania muno makiria na no ngugwita muthenya ungi tuthi na mbere githomithia mbeu njithi nie njitagwo Wambui wa Mwangi njitikiria nani ngoro ngiuma mitambo-ini ni amuhena tafarira ingi nyingi muno makiria tukuhariirie thutha uyu ngai enda tucemanie muthenya wa rucio ugine muthenya mwega no urimie guku